Ngai witũ mũtheru wĩte. Kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa rĩu gĩtigĩte andũ 17 makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari na etĩkia a ndini citiganĩte gwĩkora makĩgeria gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Na rĩu athuri a ndundu ya kĩama kĩa kũndũ gũtiganĩte nao nĩmeyumĩrĩtie na gũtabania igongona rĩa mahoya ma kĩũndũire nĩguo kũingata mũrimũ ũyũ. Baba mwega onao no tũgũkwĩra mawĩra marĩa Makĩaria hĩndĩ ya gũtabania igongona rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthirio Nirari kaunti-inĩ ya Kiambu, maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtabania igongona rĩao kũringana na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ na rĩu marĩ na mwĩhoko kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthira, na ũguo kũgerera ndũmĩrĩri ya Mũthamaki Njathi wa Mbatia na Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, Akenya magĩthingatwo gũthiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma gwĩthema gũtambia coronavirus. Tũrĩ athuri a kĩama no tũhote kwĩhinga na tũthi twĩte Mwene Nyaga na nĩ tũĩ kĩng'ũki gĩkĩ no gĩthire. Ngakiuga thuri tũtige kũhũra siasa mũno nginya kũndũ kũrerwo atĩ ona ngigĩ irokire nĩ tondũ wa wathani mũru wake. Tũtige siasa icio, especially ta ithuĩ athuri a kĩama. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte nĩ maranyitanĩra na makundi oro hamwe na makanitha kuona onao nĩ akristiano gũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na kũrĩa morĩtie mũingĩ kwaga kũgũagũa gwĩka ũguo. Rĩu nĩ megũikara thĩ tũthondeke igongona rĩkwo na tondũ ciama nĩ mwerũ haha twĩke igongona rĩerũ nĩgetha tũthondeke tũthiĩ mũgomo-inĩ na nĩgetha twĩre Ngai atwehererie mũrimũ ũyũ ũtananina andũ. Mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu igongona ta rĩrĩ nĩ rĩhanĩkire. Ũhoro wa ma atĩ athuri a kĩama kĩama nĩo mena jukumu ya gwĩtana na igũrũ na nĩguo mũrimũ ũyũ wĩkuo rĩu ũthire. Ona tene rũrĩrĩ-inĩ rwitũ no rwakoragwo na mĩrimũ, no kwarĩ ta mũrimũ wa kĩmiri, na arĩa mahoire nĩ mahoire na nĩkĩo na ithuĩ twatigarire. Na tuoka haha nĩ tũĩ ti itherũ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gũgũthira. Nĩ twaregenyũkire no maithe maitũ marĩ matheru na marutaga magongona manongoreirie kĩrĩa marenda. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũnongoreirie mũrimũ ũyũ ũretwo wa kĩhuti gĩa 19. Mahoya mangĩ ta maya nĩ matabanirio mwena wa Ũnjirũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ningĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri Ndung'u wa Gaithuma na athamaki othe ana a kĩama kĩama megũtongoragia mahoya maya kũndũ ngũrani. Kũngĩ mahoya maya matabanirio nĩ Ngong'u na Ramu. Rita rĩa mũthia rĩrĩa athuri matabanirie igongona ta rĩrĩ rĩa mahoya ma gũkũmithia kĩng'ũki marĩ gũkũmithia mũrimũ wa mũngai. No tũgũkwĩra mawĩra marĩa Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Administration baba mũthamaki mwega magatuĩka no me